Gukinyiria riu kuri na nditimurano nene gatagati ga ciama cia Jubilee na UDA mbĩtĩka-inĩ ya ithurano nini cia Kĩambaa na wodi ya Mũgũga, arirukia a bendera ici na atongoria a ikĩro itiganĩte magĩthiĩ na mbere aikia a kura na etĩkia. Ni tarehe 15 no igũrũ rĩa mothe ĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ ya gũthima na icoka cia nũ ũngĩgucĩrĩria kĩrĩndĩ kĩnene, na ciama cierĩ cikoretwo cikĩhũthĩra mĩtaratara ngũrani gũkinyanĩria itanya rĩrĩ, nao etĩkia makagomithania etĩkia ao hamwe kũhoera ithurano ici. Nĩ tũgakorwo na thayũ atĩ ona andũ magĩthurana gũtigakorwo na mbara orona nini, na kanitha nĩ ũnyitanĩire na thirikari na tũkahoera gwato na IBC nĩgetha Ngai akamahe mũthenya mwega, mũthenya wĩna ũhotani. Kĩama kĩa UDA nĩ kĩambĩrĩirie mĩario ya kuha amwe a arĩa marĩ mbĩtĩka-inĩ ĩno gĩkĩenda kũimbaimbia gĩkabũ gĩakĩo kura ciatarwo, gũkũ makĩgucĩrĩria erĩ arĩa marang'ethanagĩra nao na marerũgamĩtie marĩo kĩũmbe. Ũyũ nĩ matiamuona na nĩ amwĩra Wanjikoto rĩu ongerera ciambanya ongerere haha na ciakamanya unyite ciakamanya ongerere haha na kũrĩa angĩerĩ kana atatũ menjĩra marorete UD Murathe na Atwari wanapeleka sisi kwa Raila. Mtaitikia? Mtaenda kwa Raila? Sisi tumesema ya kwamba tunataka tukae mahali tuliambiwa ya Ruto 10 ya 10, si ndio? Na yule candidate ako katika hiyo ni huyu kijana, mchagua yeye. Kuma mwathura Uhuru muremwaro makendo gyake muremwaro mugero makendo gyake no mwethwe ithira ida naturaga ria indo cia Jubilee angikorwo mweke ni wonekete ona inyu murume no mutikendie kura ya Kawanjiko ni twaiguithaniria. Thirikari ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka kampeni tondũ heagwo igoti nĩ andũ othe arĩa mararũgama na arĩa maramanyita mbaru. No nĩ tũrona rĩu thirikari nĩ ĩtigĩte kũruta wĩra wayo, mokĩte kampeni gũkũ Kĩambaa. Maana tumekuja serikali nyingine inakuja ni ya UDA, ni ya Hustler Nation. Kĩama kĩa Jubilee nakĩo gĩtikoretwo gĩkĩringa kambĩ-inĩ ici itherũ, gĩkĩhũthĩra ũritũ wakĩo arĩ kĩama kĩrĩa kĩnyitĩrĩire thirikari nene na thirikari ya kaunti ihinda-inĩ rĩrĩ, na atongoria a ngathĩ itiganĩte mohete thabarĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ gĩacokia gĩturwa gĩkĩ na mũciĩ, tondũ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge hau kabere Paul Koinange ararĩ wa Jubilee. Twĩharĩirie na twetereire o muthenya ũcio ũkinye tukauma na ũhotani. Niĩ hakwa ndĩna confidence na IBC atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo na waragania na gũtigũkorwo na kwendekanĩria bandi ona ĩmwe. No matua macio magatuo nĩ mũikari wa Kĩambaa ũrĩa ũgetĩkĩra kwĩyumĩria gũcuka mĩtĩ tareki 15 mweri ũyũ, kũrĩ na mwĩrĩgĩrĩro wa atĩ nĩ gũkaigwo thayũ na gĩthurano gĩkorwo na ũtheri na waragania. Thengia wa nditimũrano hiũ cia kĩũteti iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere, rĩu makanitha nĩ matabanĩtie mahoya ma hamwe makĩenda kũhoya gũgakorwo na gĩthurano gĩa thayũ, ũma na waragania gũkũ Kĩambaa na Mũgũga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.